Ũkui wa nduthi matũũra-inĩ ũkoragwo ũgayanĩtio makereka-inĩ matatũ ma bata umithio-inĩ wa nduthi. Kũrĩ kĩmera kĩrĩa atwarithia mathũkũmaga mũno na kũrĩ rĩrĩa mahatĩrĩrĩkaga makĩria. Imera cia riũa, mbura na heho ikĩũmba mũthingi wa umithio wa nduthi. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Mũirũ ũrathi wa ataramu a rĩera ũkinyanĩre kĩhinyio wĩgiĩ mbura ya El Nino ĩrĩa ĩrathĩtwo kũringana tabarĩra ya ng'ano cia nduthi ĩrathathaũra imera cia umithio wa nduthi kĩmwe gĩa ciarĩ kĩmera tũrĩ kĩa mbura. No tũhoe thirikari ĩkare ĩgĩtũthondekagĩra barabara irĩkũ na gũkũ kwaura, no rĩu ũgakora rĩngĩ maroka gũthondeka rĩrĩa mbura ĩhakuhĩ kura, ũgakora rĩu marĩma ta ũmũthĩ rũciũ gũkaura, rĩu nĩwona matoro magakorwo me maingĩ. Koguo maita maingĩ rĩrĩa tũtarĩ bara nĩ tũthiaga mũgũnda gatuthi kau gagũteithia kũgũra ndawa, ũkandĩka rĩngĩ andũ erĩ atatũ ũgakora nĩ karutaga wĩra mũthaka mũno. Nĩ tũrĩmaga mũno tũrĩ andũ arĩmi biũ kwanja. Ona gũtuĩka o kĩmera nĩ kĩrĩ mwĩhumbĩre wakĩo na matanya makĩo, imera cia ithũkũma rĩa jeshi ya nduthi nĩ ihatĩkagwo nĩ maũndũ matiganĩte ona marĩ na matanya manene. Tũrakĩhoya Ngai agĩtũteithie tondũ gũtikĩragwo mũndũ gũkumĩra tũgakĩra Ngai tũragĩrathimĩre mũthenya ũcio tondũ kĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa tũkĩhoyaga. Thaa ici tũtingĩona wĩra, ũrathũkũma rĩngĩ 400 rĩngĩ 300 na wĩna bamĩrĩ. Andũ acio nĩ marenda kũrĩa na kũnyua, ũgakora for a day wathũkũma mbeca cia mũtu. Rĩrĩa kũrĩ mbura kwĩrĩkanaga nĩrĩo atwarithia aingĩ a nduthi matharaga mĩeke mĩingĩ ya ithũkũma makĩria kũrĩ atwarithia a matũũra kuona kumana na ũthũkangu wa barabara cia matũũra ti athii aingĩ mendaga gũthiĩ magũrũ. Gũkũ barabara rĩ, tiga o barabara ĩno ũrona rĩu rĩu ĩno ĩingĩrĩte rĩ, wakinya na gũkũ thĩiniĩ rĩ, nĩ kũru, nĩ kũru biũ. Rĩu no twende rĩngĩ na gũkũ thĩiniĩ rĩ, tũgakorwo tũgĩthondekerwo bara, tondũ kwaura rĩ, matoro magakorwo nĩ maingĩ, kũndũ kũingĩ tũrakorwo tũkĩgera mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩtigĩtwo, tondũ rĩu ũgakora barabara ĩ kũnene, ũgakora nĩ mũratuĩkia kĩ, mĩgũnda-inĩ ĩyo. Kĩmera-inĩ gĩkĩ nĩrĩo nduthi nyingĩ irĩhagia tigiti hakuhĩ maita merĩ ma ũrĩa irĩhagia kĩmera-inĩ kĩa riũa, kuona atwarithia aingĩ a nduthi nĩmagirĩkaga gũkinyia athii kũrĩa marathiĩ kumana na ũtenderu wa barabara na gatũrũ ka ũhoro. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo aingĩ makoragwo makũrirwo maitho nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩngiumana na kurĩrwo. Reke njuge, reke njuge sana sana nĩma nĩ ũkoraga rĩngĩ gatuthi kau no kĩruta wĩra tũrĩ aingĩ mũno na no wega ũingĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno no nĩ ũkoraga rĩngĩ ũrĩa ũgwĩciragia mbeca rĩngĩ ũngĩona ũkona ndũnaciona na njĩra njega no nĩ njega nĩ ũkĩonaga. To ta ithuĩ rĩngĩ nĩ hinya kuona mũndũ kuma haha gũtwara rironi, nĩ very rare. Na rĩu wera customer ta ũcio ongerere mbei rĩ, ndangĩhota kuongerera mbei tondũ arakwĩra niĩ no nĩ gũkuaga kĩ o mũthenya, tũgakorwo twĩna moritũ maingĩ mũno. Jeshi ĩno ya nduthi kuma Ruiru ĩrahanyũkanĩra mahinda kũhũthĩra mweke wa mbura ũhandi-inĩ wa mĩtĩ macukuru-inĩ. Nĩ tũhandaga kila Thursday o mĩtĩ o mĩtĩ kũndũ o macukuru. Na ũmũthĩ nĩ tũgũcemanĩtie kwĩhota nĩkuo tugire tũgũka kũhanda mĩtĩ ũmũthĩ. Rĩu mĩtĩ nĩ kĩndũ tũkoragwo twendete mũno tondũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa tuonire gĩ kĩndũ gĩa bata mũno thĩiniĩ wa kĩama-inĩ gitũ kana handũ hothe harĩa tũgĩkoragwo tũgĩthiĩ. Tuonaga mĩtĩ ĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩega mũno. Rĩrĩa kũrĩ na heho, atwarithia aingĩ nĩ makayaga kwaga umithio mwega, na ihinda-inĩ rĩrĩ, ti athii aingĩ mendaga kwĩyanĩkĩra heho na rũhuho, na aingĩ matuaga matua ma gũtuĩkania magũrũ. Rĩrĩa kũrĩ heho gũtuĩka nĩrĩo andũ aingĩ mataumagaraga mũno, na kũrĩ atwarithia a nduthi, heho ĩno kaingĩ nĩ yũkaga na mahũthĩro maingĩ, amu nĩrĩo aingĩ maikaraga makĩrũmarũmaga kanyamũ kũhe mwĩrĩ ũrugarĩ. Ndokagĩra ngwacĩ na ndũma na karia, ũgaikara wĩ mũhũnu nĩguo ũkahota kũng'eng'ana na heho. Ĩni. Na ciakinya thaa inya ũkanyua kahũa, gacai karũrũ macani wega, ĩni nĩguo ũkahota gũtorania na heho ĩno. Mũgarũ na imera ici igĩrĩ, kĩmera kĩa riũa nĩ gĩkenagĩrĩrwo nĩ atwarithia aingĩ kuona gĩtirĩ mĩhĩnga mĩingĩ. Ona kũrĩ ũguo, imera ici ciothe mwaka ũyũ ihatĩkĩtwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, kwambatĩra gwa thogora wa maguta gũgĩtũrĩkia marima mĩhuko-inĩ ya atwarithia nduthi. Tumefinywa, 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 tumefinywa sana na hii uchumi, lakini sioni tukifanya kazi. Kukiendelea kunyesha sana, hiyo miavuli ndio tuko na challenge. Tungepata hata miavuli kwa bodaboda tupate usaidizi, at least ingetusaidia. Nĩ tũrang'eng'ana tondũ rĩu tũtiĩgĩthama gũkũ na matũrĩre waritũha. Cia nduthi kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene.